geithika muthikiriria na mwiroreri tukwendete na tugakwenda fiu na muno makire tukwirago hoere kambuni no ya Raw Media Services tondu korothia mathibitari ithaa rimwe gaikario thiri marigitari umarihe githomo kio kia miaka 15 17 no lagi ginya makoro mathomete 20 years no gutiri ndagitari uthomaga less than 6 years mathiete muno 7 years urio nyihitie muno gutiri ndagitari uthomaga less than 5 years inyihite muno ina na ndirona koguo ni tubati gutia githomo kiao ungithia ukarihio consultation fee nene no haha in 1 hour ona nginya niyo heagwo liwe ya kuria ciuria ta ici tugucokia hwaini wa muthenya umuthi na Dr. Jane Wakahe na tugaguteithia gukorwo ati ni tukumwita nigetha ahote gucokeria kindu kiria tuthomete mbere yo na thutha ucio ndukigeithike kairitu kega ndageithika ndauga ni thengio muno ni kunjita ringi urona ithu ni twakenda muno makiria na ciuria twina cio nyingi na umuthi ngwenda twambiririe na uhoro wigi preeclampsia Rĩu Dr. Jane ciuria twina cio nyingi preeclampsia preeclampsia turauga uhoro waki mwana ni wa andu eri ni wa muthuri na ni wa mutimia neno placenta ri iri na uthuri na iri na utimia so preeclampsia ri ikoragwo ari mwiri ukihura uthuri uria wi mwiri uyu wake ni raigwa mugeni ni ugeni ucio yes ni raigwa mugeni thakame no ya mugeni yes so ukoraga preeclampsia kana eclampsia ikoraga mundu ndaya mbere ndaya mbere uri kugia ndari riu ukahura mukarwa na those issues kinya pressure ikambata so preeclampsia ni pressure yambataga tondu ni arageria kuhurana na placenta no igioka gukinya nda yake ri ya muthurio uria ri ikanyihanyiha tondu ici material ni ciamenyekire ici riu ti stage muno ni mwiri no ta riu ungigia nda imwe na muthuri uyu ugie preeclampsia ugie ndengi na muthuri ungi onayo ni ukuhurana na preeclampsia so ni strangeness iyo ihuranaga naguo nayo so preeclampsia ni kuga ati pressure ikambata ukamberia ku reject mwana uyu which means placenta ingiikara muno ri ikambiriria gukua na ino preeclampsia yambagiriria ndiambagiriria gatakari kanini tondu placenta ti nene ya kuhurika yambagiriria na kuria wiki 20 so kuma wiki 20 ukamberia kuhurana na stage ici wakinya handu hariho placenta no ikambiriria gukua tondu ni uramihura na pressure na tukiaragia ni uratwirire ati atumia makuite mahatha kana more than 23 ni makoragwo gwatire makiria yes tondu oguo placenta iri nene noguo bara iri nene so noguo makugia chances cia kugia preeclampsia ariko ni guciara mwana pressure gacoka nomo so ino neo preeclampsia kuri angi makoragwo na pressure ona mbere acio ni mathiaga makiuragaga placenta nayo not eo ti kuhurana na stage ni tondu wa pressure yao so preeclampsia yukaga ni undu placenta so the more the placenta winacio the more the fight the more the chances ya kugia pressure so andu aria makuite mahatha kana makuite triplets chances ciao cia kugia preeclampsia ni nyingaingi kuruga uyu wa mbere mutumia ukuite mwana so mundu amenyagwo na preeclampsia ni undu wa pressure kwambata akambiriria kuimba mathuguma akambiriria kuruta kindu twitaga protein so kuri handu ikinyaga ugakiona riu ni guthukia nyina na mwana kuringana na how far it is no ni re control tondu ni tugeragia gu control kinya pressure niguo mwana agikura kure okay watwira ni igeragia gukorwo ikihurana na njogu yes kana gukorwo ikihurana na ciana iria na the strangeness iria itari ya nyina na heka undu itekwenda tigio twirire ocokarire ati like mutumia na preeclampsia heno hotekeku wake kwaga gukinyia 40 weeks aguciara tene yes usually tuli preeclampsia uri kugia preeclampsia kana na high blood pressure kana murimu ungituma mwana akuire ndari tugeragia kuhurana na pressure icio
kinya mwana akinye handu agi survive tumurute so mundu wothe wina preeclampsia tutirekaga maruge wiki 38 tondu mwana ucio riu ni akinya handu angiuma na survive na twehererie nyina preeclampsia. Okay. Yeah. Wow, that's good. Yeah. Thank you. Nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu Dr. Jane. Twina kiuria haha ũguo. Hai Wambu na daktari. My name is Julie. Swali langu ni mtu akitumia pill alafu afike ile red, ile ya red, alafu onane na bwana yake akitumia hiyo ya red, anaweza pata ball? Oh, sorry. Kenya bejuge undu wa preeclampsia. That's okay. Ati igiaga very young people. The teenagers may pregnant na very old people. Acio nio I think senses ciao cia kuhurana na placenta she even more sensitive. So you tend to find it in very young generations. Aria mari na guku miaka 18 na kiadona gutuika ndimwiraga mwambiririe ciana at that age na atimia aria akuru towards 40. Acio the chances cia kugia preeclampsia ni very high. Na preeclampsia ni tuikaga kindu gitagwo eclampsia, which is even worse. Eclampsia ni kuga ati ahuranire kinya ambiria kugia na seizures ta mundu wina epilepsy, which is very dangerous to the mother and to the baby. So tutirekaga, if possible tutirekaga magakinya eclampsia. Kaba tunyakue mwana mbere athie akarorerwo nursery na nyina agituike atigwo ai healthy. Aya, I know shirikoragwo na nĩ cinjakaga tondu we also learn njurie kiuria ke preeclampsia kigi kana even eclampsia akua second pregnancy ona gutukana ya muthuri uria romwe ni agakorwo na hatike ngi ya preeclampsia rita ria keri. No akorwo no ndigatuika njuruta ya mbere. Okay. Yeah. Good. Oyu nake riu ri pill ci haria ciri na ni watuonire hindi wengi twari gwaku. Riu pills ndio ni ire red na ni, you know there are very many different colors. Kuri ingi yellow na another color na ingi red na another color. But guthiaga atiriri kuri pill 21 tablets. So ungithie ugure pill no ugure ile 21 only. Uguo ni kuga wameria icio 21 ri urugame thiku mugwanja utakumeria kindu. No tondu kuri andu mariganagirwo ri kuri ciukaga ile 28 pills. Niguo ici 21 ri nicio actual pill. No ici ngire cikoragwo na rangi ungi na icio ti pill. Icio ni in fact ni cia kuongerera thakame, ni placebo uguo. Niguo kihinda kigura urameria icio mugwanja ri, that's when you see a period. So akureti atia? Ekureti atiriri ati my name is Julie. Swali langu ni mtu akitumia pill alafu afike ile ya red alafu onane na bwana yake akitumia hiyo ya red anaweza pata ball? Asha. Pill cikomagia matumbi completely. Angĩkorwo nĩ ambĩrĩria wega kuma iria 21 cihanaine rĩ, ici ingĩ mugwanja, it doesn't matter, na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩagĩaga period. No monane throughout. Gutire itumbĩ rĩrauma at all. Mundu akinywa pill. Okay. Ndakunyita ball. Hai Wambu, naomba kuuliza, STI inasababisha ukosefu wa periods? Nini? STI, sexually transmitted infection. Kama inasababisha ukosefu wa period? No. No shiguka? No shiguka. Wambu, sasa I gave birth to mtoi akona 8 months but breast yangu moja haitoi maziwa. Hata niko na implant ya 3 years. Could it be hormones ama? Mwana ali na miaka 3? Mwana wake no ako 8 months. 8 months. Breast yake mwe haitoi maziwa na hata akona implant ya 3 years. Could it be hormones? Implant is progesterone only. Na implant itigiragia iria riume. In fact iria igiragia iria riume ni pills. Nikio tutaheaga andu pills the first 6 months. Tondu icio ni kuhinga estrogen ni kuhinga iria. No implant defatie kuhinga iria. Koguo ni athiarorwo ni kinyondo imwe tararuta iria. And most likely no very simple.
akorwo ongithagia nyondo ĩmwe tondu ĩrĩa ĩrongwo mũno rĩ no ĩrutaga iria akorwo ndacenjanagia very nicely. So mutimia abatie gucenjania ogo mwana ambĩrĩria nyondo ĩno rita rĩrĩ rita rĩu rĩngĩ akambĩrĩria nyondo ĩno hĩndĩ ĩyo nĩ ikuruta iria ciganaine. Na in fact ũngĩrora atimia aingĩ right handed nyondo ciao cia left cikoragwo ciĩ kĩnene tondu ciarutire iria icingĩ ĩno ĩngĩ nĩ handa kuongithia, but mutimia abatie kuongithia acenjanĩtie nĩguo ciothe irute iria. Okay. So maybe ndarongithia nyondo ĩyo ĩmwe but implant ndĩragiria. Good. Nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ Dr. Jane Orore kahinda gatarĩ kũraya nawe mwĩroreri, na ti kuga atĩ tondũ ici nĩ ciũrĩtio nĩ eroreri angĩ atwerwo nawe uguo atĩ aca ndikũria nĩguo already twĩna ciũria nyingĩ but ona gĩaku gĩũka gĩgũkorwo gĩ tofauti na no tukagĩa na mahinda ma gũkũrĩria ndũgathi haraya. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok nanana nelelek iyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Wemwega jitagwa Mama Edu original na kuogoko ni Faidika Real Estate Kerema Bogo Cool Breeze Estate Phase 7 kwena mae kwena thitima neighbor nwe metereire na cio farare ninywe goko 50 by 100 negiri magana mana ma 50 450 peke yake watu hengiri magana mere icio inge ukarihaga kahora na cio brotisi siena Ready Title D. How horomakeria tuhurire thimu 0717520520 na no tuserera ofisini sito Roiro Spamor second floor S07 Faidika Real Estate building prosperity. Kauka mwana ma nikaire mwana yue kukera tia nandirenda isajama kafandere mwana diria kaneneha ajuri neno kamwira mayothe kapa kwaria ma ngoro ihone ndaguthaitha tu witikire rutwike rugambi thimu-ini yaku na ni undu muhuthu uthio hihinya *860*411# no ririkane Inoro TV ni mucii wa aini othe. Arahuko saja mukena nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aikiaga gukugoca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno o muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Mwirorere, welcome back. Gicunjĩ gĩa kerĩ na Dr. Jane Wakahe. Dr. Jane Wakahe adoraga nginya rimwe agatũma rĩu ngaigua nĩ ndĩraconoka njĩra ndagĩtarĩ.
nĩ ũthaka ũcio ngoragwo ngĩcũthĩrĩria ũtacenjagia actually it gets better. Thank you. Uhe kĩũria kĩngĩ twĩ nakĩo. Hi Wambo na daktari, nĩ Lucy, I'm 23 years na naweza kaa like 8 months kupata my periods. I have never used any family planning nor any pills, and when I get my periods inaweza last hadi 3 weeks ama 1 day, then inapotea tena. When they come na umangwa sana na kuwa dizzy, nashindwa kutembea pia. Is a normal? Na if not, what should I do please? Ti normal kwaga kuona period mieri ĩrĩ. In fact, like the longest mutumia abatiĩ kwaga kuona period atarĩ pregnant na atarahũthĩra hormones nĩ 35 days. Angĩrũgia 35 days nĩ athiĩ arorwo nĩkĩ, tondũ every 35 days mutumia nĩ abatiĩ kũruta itumbĩ at the longest. So mieri 8 nĩ mĩingĩ, koguo nĩ athiĩ arorwo, no akorwo nĩ kĩndũ ta polycystic ovaries na the earlier ikũmenyeka the better. Okay, wow. Wambo sasa na daktari, nilitoa implant for once na sijapata periods na zinakujanga normal. Shida ni nini? Rĩu ndiũĩ arutire implant ĩyo rĩ, because nĩ abatiĩ gwetera no aikare ta wiki 3 atonete period kuma o aruta implant. No ndabatiĩ gũikara kũrũga mieri 3 atonete period. So angĩkorwo nĩ aikarĩte mieri 3 atonete period, nĩ athiĩ arorwo, maybe ona no akorwo arĩ na nda anyitire na ndaramenya. So nĩ athiĩ arorwo nĩkĩ gĩtũmi daramenye pregnant. Aya, Wambo, mimi niko na mimba na ninaonanga na mzee wangu nasikia kutapika. Hiyo pia ni hormones ama pia ni shida gani? Ni kuma na ikuruge thioro. Reke tuge mũndũ arĩ pregnant arĩ maũndũ maingĩ mũno weird, maũndũ matamenyekaga. Koguo kũrĩ amwe atangĩigania mũthamaki. Okay. In fact, kũrĩ mathiaga that direction. Kũrĩ angĩ maigua mũthamaki makaigua kũra. So depending ũrĩa homoni iragũtwara nĩguo gũthiĩ. Wamama kumea ndevu inaletwa na hormones. How can it be protected from growing from baby? Like arori atumia kana kũgĩa na nderuri ni hormones na kana the hormonal from a bee, sorry, not from baby, from a bee. Yeah. The hormonal because ithuothe nĩ tũrĩ hormones cia arũme na nĩ tũrĩ cia atumia. So kũringana na cia arũme iria gaire rĩ, no agĩe theru. Okay. Yeah. Wambo saseni, mimi nimepata periods 2 times per month, date 1 to 4, 25th to 28. Hii shida ni ya hormones. Alafu niulize, mimi nilikuwa na ectopic pregnancy na for now nikaambua niko na tube moja yenye ina work na pia imeblock. Naweza pata mimba tena na sina mtoi since 2021, situmiangi kitu. Ni Shirokuma Naivasha. Augagĩire kahinda mweri ĩmwe. Aicoka akiona kau kangĩrĩ 25 nginya 28. Iyo nĩ normal. As long as angĩonire mweri ĩmwe acoke one mweri 21, anything after 21st nĩ normal. Na roria kana to ndatumagĩra kĩndũ rĩ na ndarĩ mwana kana no agĩe ũhoro to nĩ arĩ na ectopic pregnancy na for now erĩtwo tube ĩmwe yake ĩmwe nĩ ĩraruta wĩra. Like she had an ectopic pregnancy, then for now nikaambua niko na tube moja yenye ina work na pia imeblock. So naweza pata mimba tena na sina mtoi. Ndĩngĩkorwo tũrĩ kũgĩa ectopic usually ĩrĩ gũtũrĩka nĩ tweheragia tube ĩyo ĩmwe. Koguo tũtigagia ĩmwe. Na ndĩngĩkorwo ĩkĩwork na nĩ blocked. It's either blocked or it is working. Na most likely no ĩkorwo ĩrĩ blocked tondũ kĩrĩa kĩarehire thĩna wa ectopic rĩ usually kĩrehaga mĩena yerĩ. So ĩngĩkorwo ĩrĩ blocked rĩu ndeto ciake cia kũgĩa mwana nĩ IVF. Nĩ gwĩkwo IVF. Ĩngĩkorwo ĩtarĩ blocked rĩ no agĩe mwana, but angĩkanyita ũguo age period na thikũ ta 2 kana 3 ecirie nĩ pregnant,
athiĩ na ihenya mũno arorwo na ultrasound atĩ nda ĩyo ndĩnatuĩka ectopic rĩngĩ tondũ usually tube ĩmwe ĩngĩgĩa ectopic ona ĩno ĩngĩ nĩ ĩkoragwo na mathĩna ma kũgĩa ectopic tondũ kĩrĩa gĩtũmaga cigĩe ectopic nĩ tube kũremwo nĩ gũtwara itumbĩ na ihenya na usually nĩ cierĩ ciĩkaga ũguo so no anyite nda angĩkorwo ti blocked na athiĩ very quickly arorwo tondũ the earlier ĩngĩmenyeka nĩ ectopic nĩ the better ingĩkorwo nĩ blocked ndakũnyita nda ageka IVF. Haya, na he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, which hormone is responsible for pleasure? All of them. Androgens, progesterone, estrogen. Ciothe. Gũtirĩ ta playaga some role. Pate. Okay, hai Wambo, mtu anaweza pata mimba na shindano ya miaka 5? Shindano ya miaka 5? Nĩrĩkũ ĩyo? Maybe tuge tarĩngĩ no ũkorwo na koiro. Maybe implant. Implant nĩyo ya miaka 5. Implant rĩ, no ũnyite nda by the way. Ona ya miaka 3 na ya miaka 5. Kũringana na two things. One, implant ĩheaga mũndũ kahomoni kanini. Ũngĩkorwo ũrĩ na weight, fat cells, tũhomoni tũu nĩ tũrĩagwo nĩ fat cells. Na no ũnyite nda ũgekĩrĩte. So normally tũti-advisaga mũndũ wothe wĩna 80 kilo and above tũtima-advisaga mekĩrwo implant. Because yahota kũrĩo no nyite nda wĩcirĩtie ũrĩa ũmũgitĩre. Koiro na niho mũno. Koiro na niho mũno ĩyo ĩfĩiraga 21, no 21, about 10% of the time. Tondũ koiro na niho mũno. Koiro ĩrutaga wĩra na gũtũma tondũ nĩ kĩndũ foreign rĩu nyũngũ ĩturaga some cells cia kũgeria kũhũra koiri ĩno. Rĩu icio cells nĩcio igeragia kũhũra sperm. No sperm imwe nĩ njũgĩ mũno nĩ ihĩtũkaga, nĩ ihepaga na igethiĩ. So 10% of the time ũrĩ na koiri nĩ ũkũnyita nda. Ũrĩ na hormone, if you are below 80 kilo, it's unlikely atĩ nĩ ũkũnyita nda. No ũgĩkorwo agĩkĩrirwo kahomoni karĩ expired hau ndingĩkwĩra. Yeah. Okay. Hai Wambo, nishiko kutoka Nakuru. Niko na implant ya 3 years and I've gone 2 years but I've missed my period for 2 years. Is it bad? It's okay. It is normal. Wambo, na daktari niulizie daktari, mimi na umangwa na both sides nikiwa na periods, ni uchungu sana. Is it hormonal imbalance? Both sides. Guturo ni mena area cramps re. Nadirika na hadu tokwareti uhoro wa ovulation. Rimwe no iguaga period cigioka no iguaga ona wina cramps, rimwe no roturaga gukira uria ungi. So for her she's saying aigua mena eri. Period ĩbatiĩ gũtura haha gĩtagatĩ-inĩ na gũtura mũgongo. Because the uterus is in the middle. Koguo ĩkĩhihinya igua akĩruo haha. Alafu ĩnyitĩrĩire mũgongo-inĩ nĩho ĩnyitĩrĩirwo. So contract nĩ mũndũ nĩ aiguaga back pain. Na nĩkĩo wonaga andũ magĩkĩra hot water bottle na hau mũgongo kana makauga massage na makagĩkĩra hot bottle haha. No period ndĩbatiĩ kũ pain miena yerĩ. Kĩrĩa kĩpainaga mwena-inĩ nĩ ovulation. Okay. Aya Wambo, period yangu ikikuja kwa miezi 4 hadi nikafikiria niko na mimba. Haikukuja kwa miezi 4 mpaka nikafikiria niko na mimba. Alafu mwezi huu ikakuja. Iko na shida, naitwa Margaret. Rĩu ndingĩhota kũmwĩra nĩkĩ kĩragirĩtie ciũke mĩeri 4, ciage kũũka mĩeri 4. One, I don't know her age. She may be harĩa twĩtaga perimenopause. Cikorwo nĩ cirambĩrĩria kũrũga. Kana no akorwo nĩ ũndũ ũramũmakĩtie, like if somebody loses a loved one, rĩmwe period nĩ ciũraga. So ndingĩmenya nĩkĩ kĩratũmĩte ciũre. Ũguo yani mũtumia angĩkorwo na stress. Yes. It is also something that affect periods, eh? Yes. Aya Wambo, sasa niko na 1 year kwa ndoa. Na sina ball, na situmie ni family planning. What can be the problem? 1 year too long.
1 year no age kunyita nda na hatikorwo any problem akorwo ni just a question of timing. 2, mwana umaga kuri andu eri, so it could be na athuri matiendaga kuigua uguo, but 30% of the time thina ni muthuri, ni mbegu cia muthuri citari njega. 30% of the time maybe mutimia ni a blocked tube. Another 40% of the time nearly. Now the other thing about kunyita ndari ni ati mundu atuikaga pregnant in 24 hours. Itumbĩ rĩngiuma ta rĩu nĩ thinacara, rĩngiuma ta rĩu rũciũ thinacara nĩ rĩkuĩte, so rĩngĩkorwo rĩtonetwo nĩ sperm hĩndĩ ĩyo nĩ rĩgũkua. So kũringana monanaga kĩmwĩrĩ maita maigana kwa kiumia, mũthuri nĩ atravelaga kana we nĩ atravelaga, maũndũ maingĩ. So mwaka ũmwe no akorwo ti ũndũ, but nĩ abatiĩ kũrorwo kana tubes ciake nĩ njega, you know, kana nĩ hinguku. Angĩkorwo nĩ onaga period every month nĩ kuga atĩ nĩ arutaga matumbĩ. So angĩkorwo nĩ onaga nĩ arutaga itumbĩ, so arorwo tubes ciake kana nĩ njega, na muthuri arorwo kana nĩ aramũhe mbegu. Sasa Wambo, uliza daktari kwa nini period yangu ikiisha na changwa nikiumwa na mgongo na kusikia uchungu na niko na 50 years. Ucio nĩ athiĩ arorwo kinya kana arĩ na thakame ya kũigana. Anemia. Sasa Wambo, mimi nilipata mtoto January na nilipata normal. Then after 3 months nikaanzia kubleed. Then nilipoenda hospitali waliniambia ati ni period. Then ilikuwa nikilala na my husband nina bleed na hiyo ikaisha. Then last week nikaanzia hiyo bleeding sana, juu nilikuwa ninavaa pad for 10 minutes, inaisha na kumwagika chini igakirereria pad. Then ilikuwa ni kama oh goodness. Ilikuwa ni mingi, alafu pia wakanipiga picha wakasema ati niko sawa. Shida ni nini Mary? Mary itoke gwire construction ya Curia rimwe andu akwa manditohagiria wira, but it is well. No, ucio nĩ athiĩ arorwo properly. Ndinaigua ndaiganĩra. Na especially haha rauga nĩ araigua ruo makionana na kimwĩrĩ. Na kubleed makionana kimwĩrĩ, ti ũndũ proper. Na ona gutirĩ mũndũ batiĩ kubleed atarĩ na period. During the period bleed, no outside the period. Nĩ batiĩ kũrorwo exactly nĩkĩ. Ũguo ndakaiganĩre hau arerirwo nĩ njega, nĩ athiĩ kũndũ kũngĩ a second opinion. Okay. Haya, hena kiuria kĩngĩ mũndũ rauga atĩrĩrĩ, etagwo Karen kuma na Nyuki. Mbona wakati niko na periods zangu huwa naumwa sana na tumbo ya chini? Ruo rũrũ rwa periods ngwĩciria nĩtũkũrũrora nĩgetha tũrore cirĩ ciothe hamwe. Yes. Period yumaga thĩinĩ wa nyũngũ harĩa mwana ikaraga, na ĩhĩtũkagĩra handũ hetagwo cervix. Rĩu cervix nĩ kamũtũrirũ ta gastro kanini mũno gatarĩ kariĩ. So kũringana na cervix yaku ĩigana atĩa, kũrĩ andũ amwe marĩ cervix ya 3.5 centimeters, kũrĩ angĩ marĩ as long as 6.5 centimeters. So kuringana na ũrĩa cervix yaku ĩigana rĩ, the longest ni 6.5 centimeters. Okay. Na nĩ kamũtũrirũ kanini. So nyũngũ ĩnyitagia nĩguo ĩhote gũtindĩka thakame through kamũtũrirũ-inĩ kau. So kuringana na ũrĩa yaku ĩrĩ ndaihu rĩ, noguo ũgũturwo na noguo ũgũturwo kinya nĩ mũgongo. Na ũngĩkorwo nĩ ũkũruta clots, then even more. So period, gũtirĩ mũndũ ũtagĩa period pains at all. I mean, nĩ kũringana na kiasi. Wadirikania kiuria ndakorire inbox. It can sound controversial, but gukiuria kuringana na hau wagweta ha inches of the cervix. Tondũ mũtumia ũcio rĩ aragia horo wa mũthuri akauga like kĩga gĩake nĩ kĩnini gũkĩra, atĩ athire akĩrwo cervix yake nĩ 6 inches. Nĩ mũtumia we ũrona nĩo Ngai wake nĩ maikaranĩtie wega. 6 centimeters. 6 centimeters, not inches, Not inches. Not inches, centimeters. So
na keruo akugatirire muthuru wake ni munini kumukira. So most of the times makionana kimwire aigua tata na igania, so riu ageragia kunjuria tiriri ni tondu kigagia muthuru wakwa ni kinini o vice versa. Riu ni ngikimura ria Ngai na ariuka ri ni ndimuikiria kiuria kiu. Gutire kiega kia muthuri kinini. Dr. Jane, Seriously, iri out ciumaga kuma iji ithatu kinya iji ithathatu na iji ithatu ni kuigania ni muthamaki ukuiganiria mutimia ndeto, so ti kanini. Let's say Dr. Jane, yes. Okay, let's say auga 6 centimeters Inches, ni iji. Oh, cia muthuri ni inches. Cia muthuri ni iji. Ithuĩ nĩ ithuĩ centimeters. Ithuĩ nĩ ithuĩ centimeter. Okay. So the muthuri ũrĩa wĩna kĩga kĩnini piũ wanaona in history ena iji ithatu. 3 inches. A buried penis. Buried penis, it depends on how far buried it is. But still ũtwĩraga mũthamaki ambĩrĩria kwarahuka nĩ gũtiga gũtuĩka buried. Ya kumira the pressure. Yes. Wana drago quote kido ni uraigwa drago quote outside. Muthamaki ari miberethi ya thakame. Akoragwo athiũrũrũkĩirio ni miberethi ya thakame. Iri gutuha ri muthamaki ni arugama. Angĩrũgama ri arugamaga kuma ithatu kinya ithathatu. Na gutire ona iji ithatu gutire mutimia tangĩhũnia. Koguo nĩ matige kwĩyugithia nĩ kĩga. Okay. Yeah. As it is, njĩra ya mũthamaki o yenyewe rĩ, actually nĩ iji ithatu. Every woman. Literally. So ũrĩa ĩkaga rĩ nĩ atĩ ĩrĩ grooves and valleys. So angĩkorwo mũthamaki nĩ mũraiharaihu rĩ, athiaga gĩtambarũkagia. Akona space. Angĩkorwo nĩ mũkuhĩ rĩ, onake no agũkinya mũico. So gũtirĩ atĩ kuga atĩ ndanaiganĩrio. No. Is 6 centimeters is equals to 3 inches. And no, 6 centimeter nĩ cervix. Ĩyo yuma ya period. 6.5 centimeter yuma harĩa cervix. Na mũthamaki nĩ akinyagira cervix. Mũthamaki nĩ aringaga cervix. In fact, sometimes angĩringa cervix head on, mutimia igua ta kũrũga na thutha. Angĩrigwo cervix head on. Na mũthamaki arĩ hũthĩra ũcio wa gwetha cervix na arĩ mũno. Yeah. But there is shall I say pleasurable pain cervix ingĩringwo nĩ mũthamaki. Tiwe woria kĩũria. So gutire muthamaki utari muiganu kana wa iji ithatu. Wa iji ithatu ni agũkinya iji ithatu cia mutimia na iganie. Wa iji ithathatu ni agũtambarũkia mutimia na iganire. So yeah. So the longest a man can be is about 6 inches. 6 inches. Na still ona kuhatika mutumia. Ni atambarũkagia no ndakũmũtarũra. Okay. Uria tukoraga tuge taringi ni kuria tumia mugaa ni maraigwa ruo makionana kimwiri kana is there haria thamaki mangikorwo mari too big or too long hari mutumia? Atire muthamaki too big hari mutumia mugima. No tukuhota kumu contain. Na wa iji thatu nakio kana tukuhota? No mukuigania. Aya. Very naughty girls be. Those ones, diramaigua. Okay. But those are very nona ciuria na mokaga ni makoragiria. So githe nduonaga mutumia ne gucai kuria kiuria haha but macoka magaturumirira. Na riu ndimeraga atiri tiga ikuriria na guku messenger ini inbox ini messages yakwa na ndiu kana no nirire moka ingi gacurikie guthoma. So ndimeraga feel free, just come out to the open. Uria tondu guteithia andu ingi muno. So tugucoka gicunji gia kaigana gia gatatu tugathi haraya.
na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza waendelee kucheza, usikufe moyo. Maria tukuhaririirie inoro hwaine. Russia kuyeheria mathabu-ine ma kuhundura a Kenya aria marikite mbara-ine ya Russia na Ukraine. KNHCR kwamukira riboti ya kamiti ya marihi ma ngero cia mirurungano. Gicanjama igoti-ine arigitani magitetia kuhahithio kwa amemba ana Nairobi Hospital. Na ekwirwo atatu a wici wa makandamia gutharikirwo na kuragwo ni muingi thage-ine Nyeri. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Atumia neo ituge itemi riao ritingihuthirio makoragwo mekirite ngufia nyingi no matuike ukiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe kuma migunda-ine nginyagia biacara-ine gaka ndirendia 150 haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao. Nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. gicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ Dr. Jane Wakahe niwe twinake ndagĩtarĩ tumwĩkeneri ũarerete twana biũ amakagia tondũ njĩra twana 18 tũgereire moko-inĩ make. Imagine population ya we are how many billions? 8 billions in the world. Yeah. 8 hari 8 billion na twana 18,000 roughly 20. It could be tondu waturio taratara wi kuria Kenyatta na kuria gwa Kanjo na Ikuru. So tugicokereria turathi na mbere na ciuria na anja. Wambo niulizie daktari, natumia implant na sijapata period for the last 3 months. What could be the problem? Kiuria kia implant ni kirori muno, so die kana it may not be a problem. Implant ne destabilize hormones, so it's not an issue not to get periods. Okay. Ayo Wambo niko 5 months toka nipate mtoi na kidoda yangu inauma sana. What could be the problem? Ndirageria gushiria maybe ni kiroda gia CS. Kana episiotomy kana uria tutinagio. Episiotomy, whichever it is, itihati gutura mieri 5. So ni athiarorwo kana ari na kindu gitagwo keloid kiragia. Niguo aheo dawa ya kugeria kunyihia keloid. Tondu kingiambĩrĩria kũgĩa keloid ni gĩkeukaga gigatura rigituraga. Na kũrĩ dawa ĩngĩnyihia keloid. O tũgĩaga keloids na njano cigie njĩra ya muthamaki. Keloid ni ya skin, ni ya ngothi. So ndĩngĩgĩa internally. Ndĩrĩ thĩinĩ. Nĩ igũrũ. Nĩ igũrũ. Na gũkũ igũrũ. Good. Hayo Wambo, naitwa Mso. Niko just 19 years old. Nimekuwa na shida ya hormones. According to the doctors, nimekuwa nikienda hosi since the past 4 years now. Nimemaliza shule last year. In the past 2 months nimekuwa nikinyesha mushoke guga nigoreto gebleed. Nigoreto nikinyesha sounds sawa. Nimekuwa nikipata my monthly periods. Plus nimekuwa kwa relationship around 5 months na sijaipata balls. Kuna uwezekano mimi kukosa mtoi? Ndienda kwĩra andũ maũndũ negative. No akorwo arĩ na polycystic ovaries na kũrĩ ũrĩa citeithagio kũgĩa mwana. So that give up completely, but athiarorwo nĩkĩ, I mean ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma age kũgĩa periods properly.
whatever it is, no, hihi no ndirwo nayo. Wambo niulizie daktari, I've been feeling uncomfortable down there for no reasons, itchiness, uhoro wa oda kana kunuga, pH yakwa, and also discharge shina different colors na kugia tuthundo. No gukorwo na thina oro wothe. Curia combined no oritie on 3 different questions. pH yaramenyire atia? Thiko ici kwina ndagĩtarĩ ũretwo Mr. Google. No, that is era sound ta yeast infection. That one kununga ta kindu kigagatu na gwithwa na kugia tuthundo. That sounds like yeast infection. No ndi uri aramenyire pH. Koguo ni athione ndagĩtarĩ treat whatever it is. Curia 111th question. Hi Wambo, mimi ni student. I find my friends laughing because I don't have breasts. What can I do? Breast to nginya ciimbe kinene. Breast kindu kiria kinene kia breast ni maguta. Otherwise breast iria turaga iria ri gland ni kindu kinini muno. Koguo to nginya kona kinyondo kinene. No akona kanini na gakona na nipo ona kaibete o hanini tu. Ebucie na nyondo. Okay. Niki gitumaga mutumia agie ihu akinyitie menopause? Agena ihu. Ni akinyitie menopause no ina ihu. Gutire mutumia ogiaga ihu akinyitie menopause. Okay, I got pregnant but lost it because it stopped growing. What could be the problem? Nasikiza nikiwa mahio. Oh, she got pregnant, she lost it. Yes, tondu ni arigire kwambiriria gukura. No ndari wa menopause. Asha. Ucio ni ugi. Okay. Tondu menopause matinyitaga nda. That's loss of fertility. Bebe ne ciaga gukura ni maundu maingi. One of them maybe mwana ucio ndangiatwikire kindu kiega. So nature ikamweheria. No akorwo enyitiriire agikeuka placenta igikauka hanini. Akiaga gwa kuhuhiria na gwa kuruta oxygen na irio. Agatiga gukura. No akorwo kindu gitagwo blighted. O uguo akurire kindu gitari mundu. So kuringana na whatever it is, ne batie kurutwo imweherere. Rather expelwo niguo atwike rindi kugia mwana ungi. Okay. Hi Bobo, my sister had depression and was diagnosed with hormonal imbalance. How did they conclude that? Kana arageria kuria tirire hormonal imbalance na depression shirokanira ha? No, hormonal imbalance no rehe depression because they up and down. Basically tunyitagirwo ni hormones. So igiambiriria kuruka ni kugia na depression sometimes. But osio depression ni diagnosis agwo ni psychiatrist ti adwothe. So ni athia kerwa ati ni psychiatrist ati ni depression. Most likely it's not even depression. No ukorwo no moods cia hormones. Okay. Hi daktari, nilikuwa nauliza kuna siku nilienda hospitali nikaambiwa that niko na PV discharge. Hiyo ni nini daktari? PV ni kuga pa vaginal discharge. Pa discharge ya vagina. Na gutire mutumia utari discharge ya vagina. So ndio erirwo ari nayo niki no ukoya ari itari nomo. Tondu gutire mutumia utarutaga discharge vagina. Okay. Kiuria number 98. Hi Wambo, please niulizie daktari how testosterone imbalance affects fertility in men. In men, testosterone. Testosterone ni weteithagia gutura sperm kurehe maundu macio mothe makurugamia muthuri. I mean muthamaki. So igiko etare ho ni akuremwo ni gutura sperm na kuremwo ni gucitwarira njira ya ejaculation. Okay. Is it normal to grow beards after a woman reaches menopause? Actually, yes. That is a normal one. Gitumi again tukoragwo na hormones cia rume na cia timia ithuothe. So mutimia ari gukinya menopause ri
hormone ciake cia ũtimia nĩ ithiraga agatigwo na cia arũme nikio atimia wonaga ona makinya menopause makambĩrĩria kũgĩa kĩhara na kũgĩa nderu na waturi makinya andropause makambĩrĩria kwaria ta atimia in fact I keep telling people rĩrĩa ngathĩti ciekaga obituary ũngĩarorire mũndũ mũkũrũ rĩ ũkũrigwo ũyũ nĩ mũtimia kana nĩ mũthuri because towards the end rĩu we ũgacenjio tuĩke mũndũrũme nake agacenjia tuĩke mũtimia because hormone iria igatigwo kũrĩ mũndũrũme cia ũrũme nĩ gĩathira atigĩrwo cia ũtimia na ithuĩ cia ũtimia nĩ ithiraga tũgatigĩrwo cia ũrũme nikio tutagũtũra tu understandanaga tutũraga right left tukoragia misunderstanding cia marriage raumira kuko it's hormonal also yes hormonal okay Wambo mimi ni 33 years sina hamu ya sex at all hata mzee wangu aniguze wapi I pretend I'm feel but I don't shida ni nini Osho ni odhiene psychologist shida yake iko hapa Kogo, if a woman is not active sexually, it is psychological. It's you see a woman's sexual activity ciambagĩrĩria kĩongo so kĩongo kĩngĩrega rĩngĩ ndũrenda mũthuri waku rĩngĩ wĩna mĩnoga rĩngĩ nĩ ũrakarire you know when the kĩongo kĩngĩrega ndũrĩ hĩndĩ ũkenda so yeah akwenda athiĩ kana akorwo nĩ mũndũ hihi wagete trauma sexual trauma okay na kũrĩa mbere-inĩ akĩrĩpwo kana mistreatwo so ĩwega kanjwo na kĩongo kĩrĩ gũkanja harĩ mũtimia nĩ ũguo tita mũthuri njugire onaga akarũgama tuge ta rĩngĩ mũtumia nĩ atigĩrwo mwana na kada ndĩna mũteithia kũrera yes nĩ gĩtũmi kĩngĩtũma mũtumia kanje oh yes yes ona mũndũ wĩna rasta kama menothe yes na tiothe mena thĩna correct we Dr. Jane social ako need psychological check out and some counseling maybe no mathie mariere counseling na atige ndagetigire kuga ati ndarenda kwĩ mũthuri athuri mataki understandaga ũguo nokoraga akũrakarĩire gĩtũmi hatarĩ mathie mendanere mathie gwĩ counselor marĩrio ndeto icio so the husband tondũ sex nĩ kĩndũ kĩbatiĩ kwĩenjoywo ti kĩndũ gĩako kĩa gũcabwo ti gĩa kwenjua gĩa kwenjoy ti gũtolerate ti gwĩka atĩ to nĩ njuti kana atĩ no mũhaka tũkana kadai hau na nĩ ũretigĩra ndũkarege kũmĩkenia nĩ kwenda kwenjoywo nĩ andũ erĩ nĩ erĩ okay hey Wambo sasa uliza daktari my daughter alianza kudevelop breast akiwa nursery school right now ako 5 years na ni kubwa sana hiyo pia ni shida ya hormones please help Mary no ucio no akorwo na kĩndũ gĩtagwo precocious puberty gagakũra na ihenya kũrũga mĩaka yake so maybe that's all it is precocious puberty no nĩ abatiĩ kuona pediatrician wake mone kana nĩ gũkũra arakũra kana no akorwo na hormones iramũhanyũkia tondũ kũrĩ hormones ingĩhanyũkia kairĩtu gũkũra ihenya ti cia ũtimia ingĩ trigger cia ũtimia so nĩ athiĩ arorwo biũ nĩkĩ kĩratũma atengerio Wambo niulizie nilipimwa nikaambiwa niko na low testosterone hormone ati that's what causes low sperm count kwa line yangu nifanyaje
Ucio mwere athio na urologist. Ucio that one I'm not going to try to tackle. Uhoro wa low testosterone na maundu maria hita ringi mariho. Good, tuthiete tukavite ciuria na ngwiciria tukite karibu tufike pale kilele na ni ngatho ni tondu wa kiuria giaku ciuria cigemainie na periods ciutitie cirathie cikahana na koguo nikio urakora rimwe hita ringi tugithie uguo na tugakorwo ati ni turahota gukorwo tugiciruga na njira igwete no ti kuruga ni tondu ndagitari acokia kiuria kimwe ugakora ni atuteithitie gukorwo tugihota gucokia ciuria ingi nyingi. Daktari, 111 questions, they are not a joke. Na nuona ni tucithuranitie hakuhi ciothe na riu uguo turenda riri gukorwo tukigua woni waku wa muthia tondu tuya kiuria kingi ni tukuruga matha na nigetho twire kuria tungigukora. Okay, ati andu ndeto cia kuonana kimwiri ni undu natural. Ti undu wa gwithiaga wanikitwo barabara-ini but ni undu natural na ni undu andu mabatie kumenya na mamenye mathina maria mangiuka na mawega maria mangiuka na kuonana kimwiri. Ti undu ni as natural as kuria irio. So andu magerie kumenya sexuality, magerie kwimenya. Nyonaga andu tariu akuma mabururi mangi matietigagira ni ukuigua okakuria kiuria kia njira ya muthamaki ati kurathire ati agutwikite ati riu ithuiri wahota gukira na kiundu ta kiu ukirite and then joke jaririe atimia aria especially akuru mutimia mukuru angikona period ni arekirie period mwaka mugima ugithira angikona period auge tondu ndanona atimia in fact turakora ni cancer yatambire tondu aturaga hithite na period icio ciake ageciria ati ciana ciake igwiciria ni arathie na thuri angi so andu ni ungiona undu uracenjia mwiri waku wi mutimia ri uga ndugaconoke uga tu. Good. Aya niko tugigukora ngoragwo Nairobi Hospital Doctors Plaza, second floor room 211. Asante. Na ithu tukoragwo guku kwa Inooro TV, Royal Media Services Communication Center. Ni gutukora watu gutukora ni nyonaga muragera page ya Bwiwa Muturi Instagram and also Facebook, Twitter. I'm not very active kana X, but not to shema na TikTok to active ko tukoruria ndagitari YouTube page Inooro TV ciothe ona nginyaria mutumaga marua desk ni itu ya reception ni matukinyagira aria nginya mutu andikagira ciothe nginya email personal nginya thimu-ini personal WhatsApp ni ciothe ni citukuraga nginya thini wa inbox ciothe cia messengers koguo gutiri kiuria giaku tutonaga na concern yaku nikio onaga tugigwitira ataramu ugima mwega wa mwiri winaguo nginya wa reproductive health no kirathimo ugacokeria Ngai ngatho. Kwa heri, asante.